Maura Juguna. De Maura Juguna. Na tuigo kogo celebrate gucinda kwa uhuru na kwihitithio gwake umuthi. Na nikio toka ni umuthi kumwira atiriri. Uhuru aracindire kiama. Na uhuru ni ehitithio. Na uria uma hakuhi nake ni uria wareganite na ucindi wake hindi wingi. Na nikio turahuthira watho. Justice Maraga no warete ciira uria. Justice Maraga no waretikirie ciira uyu. Uguo ri, reke twitikire na tutuike andu gwitikira watho, tondu Uhuru ni etikiritwo watho na agetikirwo ni raiya. Na ti hingo etikirwo ni raiya right now. Etikirirwo na hindi iyo mbere tariki inyanya. Hindi iyo ndari kuo na agiikia kura aingirire Uhuru. Gicoka kuo ria keri, iugo ngemi. Na agicoka ria keri na agiikia kura iyo na niyo iratumire Uhuru acinde. Uguo ni gukiuria atiriri. Akenya tuli andu a thayu na tukwenda thayu. Uhuru ni wa Ngai. Uhuru ni murathime. Uhuru ni turaruthire. Na Uhuru na Ruto nio megwathana miaka iyo itano iroka. Na tuge atiriri, si uchawi tano tena ni maombi. Maria tuhoete. Ah, mami aria me Kenya. Makoretwo me kuu Kenya magietha kura icio. Magiethera Uhuru kura. Makamuhoera makamweka ABCD Uhuru akaigira reke tuhe akuga atiriri Uhuru tano tena dai nyumba itu dai bururi itu wa Kenya dai rurero akiri njaga dai nie mbere ni gucokeria mwene njaga ngatho ni undu wa gutuhe bururi itu ria twendete muno witagwo bururi wa Kenya bururi uria Ngai witu atuheire na agitwira tuikarage kuo na niguo bururi uria tutakaima kuo tondu niguo Ngai witu atwikirire kuo na bururi ucio ni wa ndurire iria ciothe ciikaraga kuo ndurire makiria 44 ia twitaga communities na ucio ni bururi uria witu na muthamaki witu uria urathana kahinda-ini gaka kana andu aria Kenya maratuire undu ritwathaga etagwo Uhuru Muigai wa Kenyatta na Uhuru Muigai wa Kenyatta niwe uria watho tondu niguo urarumirirwo niwe urathana kahinda-ini gaka na nie nyumba itu na especially nyumba ya Mumbi no ndimurie kiuria ndimurie atiriri bururi uyu witu ri tondu muthitari wa mbere mundu ugwitwo Mugikuyu ri ni agakinyire agituika ati niwe urajia gucoka na thutha tondu uria maundu mabangitwo na uria maundu marathii bururi witu nduratwarithio wega kuria andu maplanire bururi witu maundu ma tari ma guitike wa thakame na ithuo tutikwenda guita thakame thiini wa bururi wa Kenya ithuo turenda thayu na nikio turaiga atiriri we Uhuru Muigai wa Kenyatta thinjo uria wi nayo ndagika-ini ino tondu niwe muthamaki wa nduriri ciothe andu aria othe maraguthurire na mataraguthura we niwe muthamaki wao no muhaka ugerie uria ukumi na ni ukuri concern nao na tondu uguo ni ona irari nginya policy yaku no turaugaga peace or peace ri na ithuo ruriri rwa Gikuyu nie ni ngumuria na gitio na ninyihitie tunyite itho angi na mbaru nigetha ni ma tuhote kwa accommodate nduriri ici ingi na nigetha tuhunjie thayu tondu itho angi ne wika ta ruriri rwa Gikuyu ndangihota kuhunjia ndeto e wika no mwaka twirutire ithuothe na nigetha tuhote kunyitithania ndurire ciothe cia bururi wa Kenya riu ni undu woguo Mugikuyu no mwaka ona ithu twanjie gucenjia meciria maitu ringi uria twiciragia na uria tuonaga maundu onokorwo ni ithu ingiri ni mate ithu ingiri tutiri hindi tungihota gwathana turi aiki no mwaka turiethaga arata aitu toguo tukoretwo na William Ruto agaturehera ruriri rwa Karenjini na tukanyitithania tukareherwo ruriri rwa ndware rwa kuria rwa Cumarĩ kuma kuria Marsabit kuma Isiolo na guthii na kunako riu uguo ri no mwaka ithuothe tukoragwo tunyitanite ithuothe to gutiri mundu ngiatha na bururi ucio wika na riu ni undu woguo ni undu ithu twendete thayu riu nake munene wake magitu kia Jubilee Scandinavia na kenake tuigue atuhe party policy ya Jubilee uria ratariria na Ngai witu arathime bururi wa Kenya thayu Yes.
karibu madam, karibu, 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 karibu madam. Eh, nitusijire. Oka karibu madam. Eh, dai, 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 dai. Dai. Eh, asanti sana. Umuthi ni muthi nyamunene muno hari andu aitu a Kenya na ni ngwenda gucokeria ngatho andu othe arĩa maraikĩirie Uhuru kura na ni ngwenda also kuga atĩ andu arĩa othe tũrasapotire Kenyatta ithuothe twĩna gĩkeno kĩnene mũno nginya gũkũ diaspora ũrĩa ndĩrenda kuga nĩ atĩ the political angle ile tureda kugania ati Kenyatta no ginya corona legacy na legacy ile ya aful filomuthi ni legacy ya kurwa haro tamudurume haro na a very vicious tribal kingpin ni arashidira ira na haro hiyo ni kuonania ati legacy hiyo ni tugutura tumuririkana todo ni haro nene muno eh turi na gikeno ko idu no turakena odu ngiri ngiri agwenda kuria ne kana agwenda kuaria uhoro wangu leta munene wa Jubilee ni legacy ngiriku Kenyatta egututigira taru idu ya ndu agukururaya tutire na voting rights ni tureda gucoka wikagia kura muci that right we think we must get it because we have earned it nitutomaga besa gwitomusie eh we demand it yeah we demand we demand it reure nituranidi nituranidi ko vote na nituranidi wikagia kura gukururaya another thing nituranidi slots they ni wadhirikari we must be represented in the government gutire hi gotoge korwati thue ni tutumaga besa ta billion 80 every year bigger than the tourism industry adwa diaspora na gukorwati tutire na representation in the government that one is absurd and it is sad for us vururi wetago Italy ni ore na slots nitigwo mare slots ni ni wadikari nitokwenda tukorona representation then you are parliament senate. Then you are senate MCAs onaginya gubatorio women representatives ni tokola to corona do diaspora then you are the kari ya Jubilee because we really voted for you and we really think that is what we want deure legacy ya kwegere ni ati ni tureda to ninere jo hiyo jo hiyo iroraga ciana citu iretwo ginya umuthi no iroraga ciana citu jo hiyo ni tukwendo nine that legacy you must finish it agikono rwena raira ginya thaici no mucinde maita meri mwako inyu mwe why not fight the alcohol that is killing our people alcohol that is killing Kenyans we must stop it na corruption ndororo hona mudu no mwe wiyete besa Kenya na newe besa ni siyaguo ona corruption ni togwe criticize tuge ate onda yono ginya waje kunyita ndo na wohe andu that is what we want your legacy to be torona haro no turahuro ni nduriri tutirahuro ni ndu wa kindu kingi turahuro ni gukoko kwina failures cia gukorwa ate tutirio tutiohaga andu aria maiyaga besa ni turona ni maraiya besa cia bururi but anyway we congratulate you Mr. President we are behind you we know you are going to do a good job that's the dream team we also congratulate our vice president honorable William Samoei Ruto for being with us kotonyita baru ogwa tonyitete baru we appreciate you Mr. William Ruto thank you very much god bless Kenya god bless you and god bless Africa Tano tena garanda tano tena moja na nikotoa chama nyabo dai dai ya gaidai dai dai ya gaidai kwa moja ya dai kwa moja nyumba ya mubi nyumba ya mubi.